Orari muthenya wa Gikeno, Boniface Mburu akiamukira mutumia wake Monica Nyambura uri ukoretwo njera-ini ya Thika kwa ihinda. Mathina ma family no mambiririe thutha wa Nyambura kunyitikana ni maafitha a kanjo agite giko barabara-ini na thutha wa gwikio ngono igoti rikimutwira kioho kia mwaka umwe thutha wa kuremwo ni kuriha faini. Kuma hindi iyo Mburu niwe ukoretwo ari ithe na nyina kuri mwana wao wa kahi uria uri na thina wa maguru. Nyambura akiuga uyu niguo nduria uramuthumburaga muno kimeciria agicurania uhoro wigie ureri wa mwana wao uri ufataranagia ubashiriri munene. Mwana ucio ndena stress nyingi muno, baba wao ihinda riri ena rio riritu ni undu wa mwana ucio kana kugako gekarwaru ni ndigatwaraga therapy gatikona maguru mega riu ndira na stress muno ihinda riri ndirari njera. Oho no ndirakoragwo riki kimena muno ni undu wa mawira ta ma ndirarutagira mwana na mwana gutinda akinjuria mamu wa wathire ku. Thutha wa Kameme TV kumurika thina wa family no andu a wendi mwega ari hamwe na ngavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro niyo marateithiririe family no gucokia Nyambura mucii. Ndina gikeno kimwe kingi muno no ndimucokeria ngatho mundu wothe urerutire ciringi yake aratuika wa kunduta yo njera Ngai amuongerere na amuongerere matuko. No nyende gucokeria ofisi ya ngavana witu Nyoro ngatho muno mena munini wake to nio maranyite itemi riri kundeithiriria mutumia akwa arauma kuria Thika women prison na ndirakena muno tondu ni araumire. Mburu nioritie thirikari kugia na ceceni cia mataro kuri arume aria kaingi matigagwo mari areri a ciana thutha wa atumia ao kwehera. Andu taya atumia ao manyitwo ringi ikathie kamahe counseling ya uria magiko makihonia ngoro ciao ironda iria marakorwo mena cio ngoro ciao nigetha mundu ucio agakorwo akihona. Alafu no nyende ciana icio nacio cigakorwo igitwaragwo ku counseling cigakorwo cikiheo counseling njega nigetha mwana ucio agakora ena wendo yani agakora sawa na agakora mwana wina hinya mwe. Uge uyu ugikindirwo ni Cyrus Gicuki murata wa family no uria ningi uhinyiririe bata wa thirikari gukorwo igithurima andu aria mareyumiria kurugamirira ekoirwo magotini akiuga aingi makoragwo ari turia neme. Kuria magotini kwina andu metuaga mawokiri magatunya andu mbeca na Mburu ni aratunyetwo 41,000 ni mundu uria twetete wakiri aretua ari ku igotini ati ni akumuteithĩrĩria go mutumia wake ime. Handu-ini ha Kameme TV hitagwo Gikeno wa Wadurwa.